Ici nĩcio mbica ciratutunga cia gĩko gĩa kĩara gĩa Kenyatta mwena wa Molo. Kĩara kĩrĩa kĩriganĩtie na gĩthĩnjĩro kũrĩa aingĩ magĩraga nyama. Amwe a aikari aya nĩ maikĩtie matisa mao kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makiuga marenda gĩthĩnjĩro kĩhingwo kana kĩara kĩhingwo. Mkuja na matinga nyinyi iko na nguvu ya kuleta matinga. Mlete iondolewa sasa, alafu sisi tungekufa ni njaa na tukufe ni chabu. Sasa ondolee mzizi kitu moja. Hiyo babu hii takataka imeleta magonjwa na ni mahali ambao inatupwa, ni mahali ambao nyama inachinjiwa. Kwa hivyo harufu yote wakati ambao inatupwa pale inatoa ufundo ikielekea mahali ambao nyama iko. Na hii nyama ambao inatumia na kila binadamu. Sasa kichinjio iko hapa, nyama iko hapa, sisi tumwakaaji iko hapa. Hiyo harufu akichomwa anaingia ndani ya manyumba. Oho maugĩte atĩ mĩtũrĩre ya ciana ciao ĩhatĩka-inĩ amu cigeragĩra njĩra ĩno cigĩthiĩ cukuru na kũrogota indo imwe na gũcikia kanua, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra ndwari ta kũharwo gatema. Na hatuna salama, tumekonjeka kwa ajili watoto, hata mekonjeka kwa ajili ya hiyo gonjwa ya chafu. Hata kuku peke yake huwezi kufuka. Juzi kuna mama hapa, mama ambaye ni mama kiwete. Kondoo zake zimefungulia mchana, kondoo zimeenda. Rũĩ rũrũ rũrĩa kwaura rũkuaga gĩko kuma kĩara gĩkĩ na gwĩtheremia ona makĩria na gũtiga andũ aingĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Gatirima.